Gũthomwo mũthenya wa rũciũ ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi tiririoni 3.9. Thirikari nĩ ĩkwehereria arĩmi a kahũa mathirĩ ma ciringi birioni 6.8 iria marĩ nacio. Kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET kũheana mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ makĩenda arutani 742 a JSS arĩa maratigithirio wĩra macokio wĩra. Na Tũtũrĩte tũrĩ ũtongoria-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyitana. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri gũteanĩria mĩario ya Kĩmani wa Ichung'wa akĩmũkuruhania na ũteti wa icigo. Macio no matemo mwĩroreri wa Kameme TV, na o rĩngĩ ngũririkania atĩ ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũhoro wĩgiĩ bajeti ĩrĩa ĩgathomwo mũthenya wa rũciũ nĩ minista wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u, na kĩũria kĩrĩa tũronania hwaĩ-inĩ wa mũthĩ nĩ matanya maku nĩ marĩkũ megiĩ bajeti ya mũthenya wa rũciũ, nĩ maũndũ marĩkũ ũratanya magakĩyumĩria thĩinĩ wa bajeti ya mũthenya wa rũciũ. Twarĩrie Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ wa Facebook. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na Nyambura wa Wamocharĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie mũtambũrũko wa mohoro. Minista wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u mũthenya wa rũciũ nĩ atanyĩtwo gũthoma bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 na 25 cikaro-inĩ cia mbunge ya bũrũri. Rita rĩrĩ bajeti ĩno ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene na kũrũgamĩra ciringi tiririoni 3.92. No akenya nĩ monanĩtie kwaga mwĩhoko mũnene na gũthaĩrĩrwo nĩ bajeti ĩno ĩrĩa ĩronania thirikari nĩ ĩkũrika mũhuko wao ona makĩria kũhĩtũkĩra magoti, kuona itanya rĩayo inene nĩ kũnyihia ngombo, nacio tabarĩra cia ũthii wa na mbere o nacio igĩtanya kũnyihio ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Bataru wa Mwangi. Nĩ bajeti ĩrĩa ĩtanyĩte gũtengemanio mbunge-inĩ ĩgĩthomwo nĩ minista wa kĩgĩna Professor Njũgũna Ndung'u mũthenya wa rũciũ. Rita rĩrĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025 ĩkĩrũgamĩra ciringi tiririoni 3.92, mũigana ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnini kuma ciringi tiririoni 3.7 iria ciathukĩirwo mwaka tũrĩ wa kĩgĩna. Tũratanya atĩ thirikari ankorwo nĩ ĩrenda gũ support mũrĩmi, indo iria mũrĩmi ahũthagĩra inyihanyihĩrio igoti kana VAT, na nĩgetha rĩrĩa mũrĩmi ekũgũra indo ciake ndakaigagua ahinyĩrĩrĩkĩte mũno. Nĩ tũngĩenda ithuĩ mũno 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 sector ya ngirigaca ĩheo kipaumbele, sector ya health nayo ĩongererwo mbia, sector ĩngĩ tũtangĩriganĩrwo nĩyo nĩ ya kĩthomo. Tunasikia wanakuja pia si kutukata ushuru kama pikipiki. Sasa sijui tutaelekea wapi ama tutakimbilia wapi. Na tulipiga kura tukijua ya kwamba anakuja kutusaidia kama sisi wanabodaboda, atuinue juu. Na ndio hiyo tena tumerudi chini. Akenya makonania matanya mao harĩ bajeti ya mwaka ũyũ, aingĩ ao makĩoneka kũng'ũrĩkio nĩ nyongerera ya magoti mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ, ũndũ ũrĩa ũtaroneka gũthiĩ kũraya nao o mwaka. Mbere mbere no twende kĩgĩna kĩongererwo mũno sector-inĩ ya gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ icio nĩcio ihutagia mwananchi wa kawaida mũno. Hau hangĩ ona mwena wa ũrĩmi nĩ wagĩrĩirwo gwĩkĩrwo kĩgĩna kĩega. Piki ambayo ilikuwa tunanunua shilingi 100,000, sasa tunanunua 230,000, na bado kukula na upande wa mahitaji kwa nyumba na matibabu ni shida, kwa sababu hatuna uwezo ya kujilea. Tunaishi kulipa ushuru kupitia mafuta. Mafuta ndio hiyo, kila kitu ni bei kali. Sasa tunaomba tu wasijaribu kukusa budget. Kũringana na mũtaaramu wa kĩwonjoria CPA Miano, mũigana wa bajeti ĩno ũrĩ o igũrũ mũno gũkĩringithanio na ũtonga wa bũrũri, ũũ arĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka hakuhĩ mahinda mothe ma ũharĩria wa bajeti. Kũringana na niĩ, budget ya 4 trillion na economy ĩrĩa twĩnayo ti achievable. I can only call it it is an over ambitious budget. Kĩgĩna kĩrĩa kĩhũthĩkaga harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩgatanywo gũthiĩ thĩ, ha tabarĩra cia thirikari igĩtanywo kũnyiha kana gwĩkururia. Ũhoro wa gũkorwo tũgĩ kĩrĩa kĩnini twĩ nakĩo rĩ, nĩguo ũhoro ũrĩa wa bata mũno makĩria. Ĩ twakaga gũkorwo tũkĩ overspend, ngwĩciria handũ ha kũrutarutĩra rĩ mbeca kũrĩa cibatiĩ gũkorwo cigĩthiĩ kũruta wĩra rĩ, nĩ ũhoro wa overspending tũngĩrarorire nĩgetha tũkorwo tũgĩikũrũkia na kũruta mbeca kũu, na mũno maũndũ maya twĩtaga ma austerity measures, na ti austerity measures ya kwaria na kanua kana ona mĩromo, nĩ austerity measures ya ciĩko. Kuona thirikari ĩratanya kũnyihia mũigana wa mbeca iria ciyũragĩrĩrio kũhĩtũkĩra ngombo kuma ciringi birioni 920 nginyagia ciringi birioni 518. 14 Akenya makoneka kwaga kwĩrica na magoti makĩria gũkũ thirikari ĩkĩnyihia ũkombi. Hota gwĩkora nyingĩ tũgĩcoka gũkomba tondũ hĩndĩ ĩrĩa budget wa budget kĩndũ na mbeca icio ciage gũkorwo cigĩkinyanĩra tũcokaga ngombo-inĩ. Koguo by the end of the day twahota gwĩkora tũrĩ ĩrĩa twĩtaga vicious circle ya gũkinya atĩ rĩu nyingĩ no gũkomba, either tũkombe internally tũthũkie economy makĩria tondũ biacara itigũkorwo na credit, itigũkũhota gũkorwo cikĩoya ma credit kũrĩa bengi-inĩ thirikari ĩngĩgĩkomba, kana tũkombe na nja tũkorwo tũkĩenja o irima rĩrĩa tũkoretwo tũkiuga nĩ tũkwenda kuma. Mũno makĩria no nyende kwaria ũhoro wa Laffer Curve ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩambatĩria percentages cia taxation, revenue collection nĩ gũcoka ĩcokaga thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Ministry ya thothaitĩ na biacara nini nĩ yanĩrĩire mĩtaratara mĩerũ ya gũthaitĩra arĩmi a kahũa kumana na ũici na ũitangi wa mbia ciao, ũndũ ũmwe na ũici wa kahũa thikũ nini tu thutha wa thirikari kwehereria arĩmi aya thirĩ wa ciringi birioni ithathatũ turuma inyanya o kahinda-inĩ oro kau. Ndundu ya minista nĩ ĩhetũkĩtie honge iria iramataga sekta ya ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ igacĩrithio nĩguo kuongerera magetha nginyagia metric 200,000 cia kahũa oro mwaka gũkinyĩria mwaka wa 2027. Thutha wa thirikari kwĩranĩra nĩ kwehereria arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ thirĩ wa ciringi birioni ithathatũ turuma inyanya ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire arĩmi na kũnyihia baita yao kuona nĩ matinagio mbeca nyingĩ kũrĩha mathirĩ maya, rĩu minista wa thothaitĩ na biacara nini Simon Chelugui nĩ arekereirie mĩtaratara ĩrĩa ĩgũthingatwo kũgitĩra arĩmi a kahũa na gũtigĩrĩra mbeca ciao itinaiywo kana kwĩguna na tũrĩa nĩme. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ Chelugui, kwa ihinda iraya arĩmi a kahũa makoretwo mahatĩrĩrĩkĩte kumana na kũiywo gwa kahũa kao karĩ ithĩi-inĩ, ngombo cia igũrũ iria cioyagwo nĩ arũgamĩrĩri a thothaitĩ hatarĩ kĩharĩro, na mĩtaratara mĩhĩtũke nĩ mahinda ya marĩhi ĩrĩa ĩcũngagĩrĩra ũici wa mbeca cia arĩmi. Nĩguo kũgitĩra arĩmi mone baita ya thithino yao, rĩu thirikari nĩ ĩgathĩkĩte mahũthĩro ma ũkui wa kahũa, gũthĩa kahũa, ũrũgamĩrĩri wa ithĩi, thito na mangĩ mothe ma wendia wa kahũa matigakĩra gĩcunjĩ kĩa mĩrongo ĩrĩ harĩ igana kĩa marĩhi ma kahũa. Wa kerĩ, marĩhi mothe ma arĩmi a kahũa magĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo kũgerera mũtambo wa kĩrĩu wa digital ũrĩa ũĩkaine ta Direct Settlement System, na thothaitĩ ciothe nĩ ciagĩrĩire kwandĩkithia amemba ao othe thĩinĩ wa mũtambo ũyũ mwaka-inĩ ũkĩte wa kĩgĩna. Mbeca nĩguo na watho arĩa tondũ tu kũrĩba mathirĩ acio na binyĩrĩrĩka. Rĩrĩa andũ maroparĩti na mathirĩ makoragwo gũtirĩ wĩra mareka, mararuta wĩra wa zero nĩ ũndũ nĩ ta wĩra wa gĩthiũrũrĩ, mũgakomba gũkũ mũgakomba gũkũ mũkarĩha kũrĩa, koguo andũ nĩ matũraga wĩra ũtarĩ mwega, no rĩu thirĩ ũcio ũrĩhĩtwo society nĩ ikũrani na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thirikari ta korwo no ĩhote gũkinyanĩria maũndũ macio, ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ wa bata mũno thĩinĩ wa kũramata ũrĩmi wa kahũa. O kahinda-inĩ o kau, ndundu ya maminista nĩ ĩhĩtũkĩtie honge iria iramataga sekta ya kahũa igacĩrithio nĩguo kuongerera magetha ma kahũa nginyagia metric ton 200,000 o mwaka gũgĩkinya mwaka wa 2027, na ho kwagĩrithia gĩkĩro na mũcamo wa kahũa karĩa gakũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Maya matanyĩtwo kuongerera mbeca iria bũrũri wonaga kuma wendia wa kahũa thoko-inĩ ya kĩmabũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kĩama kĩa arutani a thukuru cia thekondarĩ KUPPET nĩ kĩrutĩte mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ gĩkĩenda kamĩtĩ ya kwandĩka arutani TSC gũcokia wĩra arutani matanyihĩire ngiri 742 a JSS arĩa mararũgamirio wĩra, gĩkiuga atĩ TSC nĩ ĩrathire mũgarũ na watho. Kĩama gĩa KUPPET nĩ rĩu kĩhete TSC thikũ 14 kũharĩrĩria gĩikaro nĩguo gũcokanĩrĩria kana gũcaria kĩhonia kĩa maũndũ maya. Ona thutha wa kĩama kĩa arutani a thukuru cia sekondarĩ kũiguithanĩria na TSC atĩ arutani a JSS matigatũngio ihera thutha wa gũtiganĩria mĩrũrũngano na gũcokereria wĩra. Kĩama gĩa KUPPET kiugĩte TSC nĩ ĩragararire ũiguithanio ũyũ thutha wa gũtigithia wĩra arutani 742 a JSS makĩrĩkana kwaga gũcokereria wĩra tarĩki iria ciaiguithanĩirio. So this action of terminating some of the teachers is in bad faith, because for us we had agreed with the commission on the roadmap of bringing sanity at the JSS. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mwandĩki mũnene wa ihinda wa kĩama gĩa KUPPET Moses Nthurima augĩte TSC nĩ ĩragararire watho kuona thengia ya gũkorwo arutani aya matinaheo notithi mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ndĩnarũmĩrĩrwo mbere ya kũmarũgamia wĩra. You must first of all give and show cause why you should not be interdicted. Then you are called to a committee that will interdict you. Then you will be heard again by the commission, and after which you will now, in case you are found guilty and dismissed, you will appeal. And that is the only time they shut the door of employment. Kĩama gĩa KUPPET rĩu kĩrutĩte mũkana wa thikũ 14 kũrĩ TSC gũtabania gĩikaro nĩguo gũcaria kĩhonia kĩa ũrĩa arutani aya megũcokio wĩra. Ikinya rĩrĩa maugĩte rĩaga gũtacũkio megũtĩmĩra igoti-inĩ. The union is considering moving to court because this is unfair, it's unlawful. We may want to call on the teaching fraternity on demonstrations, because once one of us has been touched, all of us have been touched. How do you tell these young people that their jobs have been terminated? They have no hope. Ona gũtuĩka arutani a JSS matirĩ rungu rwa kĩama gĩa KUPPET, kĩama gĩkĩ kiugĩte gĩtikwĩrorera rũciũ rwa arutani aya rũgĩthinĩkanio kuona thukuru ciao irĩ rungu rwa gĩkĩro gĩa thukuru cia sekondarĩ. You can go to court on behalf of a group, or you can go to court on behalf of somebody who cannot move. So those rights are there. So we shall be perfectly within our rights. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ TSC mũthenya wa ira, arutani 10,348 nĩo mahetwo marũa thutha wa kwaga gũcokereria wĩra tarĩki 13 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Ona kũhana oro ũguo, makĩheo ihinda rĩa kwĩyaria na gũcokereria wĩra mbere ya tarĩki 22 mweri-inĩ wa gatano mwaka ũyũ, kũrĩa no arutani 9,606 mekire ũguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Na riboti ĩyo ya Ngina wa Wandurwa nĩ yatũkinyithĩria ihinda ritũ rĩa kwamba gũikĩrio oro hanini. Mwĩroreri wa Kameme TV, tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro, ndũgathengie mũtambo. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu, na nisipoishika usijali, nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga star 811 star 617 hash. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya ũmũthĩ tũtirĩ twamenya nĩkĩ. Orire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtwĩrĩra kũrĩa Njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagũmĩra bamĩrĩ cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ũhe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ, coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nawe onawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tũkamanyitithania na bamĩrĩ ciao. Bangu ndio najua, lakini mamu simjui. Maithori ma ruo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu huyu ni ndugu yako akiri mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you bro. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyarĩ. Ithuĩ mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Gũkĩagĩra gũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ kana itĩna rĩrĩ rĩa kerĩ tũgĩthiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro na reke tũmũrĩke riboti haha ĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua nĩ agĩire kĩene mĩario ya mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa akĩmũkuruhania na kũhũra ũteti wa icagi-inĩ ona thengia wa gũkorwo athurĩtwo gĩkĩro-inĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wagĩrĩire kũrongoreria ũteti wa kũnyitithania Akenya othe. Rigathĩ ũrĩa watinda kaunti-inĩ ya Mombatha augĩte gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhumo gĩa kũrĩa aumĩte na ũguo gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ nĩ kũnyũrũria ũrĩa ũngĩ kana kũnyũrũria ũrĩa ũngĩ rĩrĩa araranĩria na andũ a kwao na rũthiomi rwa kwao. Ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩgũmĩire thirikari ya Kenya Kwanza na makĩria ĩgĩkuruhania atongoria matiganĩte na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa Gachagua kũnyũrũria mĩario ya mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa kiumia kĩhĩtũku kũrĩa mũkuruhanirie na kũhũra ũteti wa icagi-inĩ handũ-inĩ ha ũteti wa kĩbũrũri kũringana na gĩkĩro gĩake ta mũnini wa president. Nataka ni mkinikubalia nirudi Nairobi nikaekae alafu niende kwa village. Unajua kila mtu ako pahali alitoka, eh? So kila mtu ako na kwao. Hii Mombasa hii ni kiwanja ya kuja kutafuta riziki. Hii Nairobi tunaishi ni kiwanja ya kutafuta riziki, lakini mwisho kabisa si unajua pahali utarudi. Gachagua akoretwo mũhari wa mbere kũhinyĩrĩria bata wa kũgĩa na ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria na mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũmũcũngĩrĩirie gũtũngio ũregani mũnene nĩ atongoria angĩ thirikari-inĩ arĩ hamwe na President William Ruto, othe makĩmũkuruhania na kũhunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ ũrĩa nĩ mũhĩtũke nĩ mahinda. Tuache madharau, tuache, tuache. Let's be simple people because it's good to be simple. And let's not pretend that we are what we are not. And nobody should ever feel embarrassed about your origin, your identity, and your language. Hizo vitu ulipatiwa na Mwenyezi Mungu bure without any application. And God never told you where to be born and among which people. No igũrũ rĩa maya Gachagua ndaroneka gũcenjia mũrũgamo wake wa kũhinyĩrĩria bata wa kũrĩmĩra ũrũmwe kuma gĩkĩro kĩa matũũra na kwambata nginya gĩkĩro gĩa bũrũri wothe. Ũmũthĩ akĩhinyĩrĩria bata wa andũ kũhĩmbĩria kĩhumo kĩrĩa maumĩte handũ-inĩ ha gũkanĩrĩra. I don't know why anybody would have a problem with where we all come from. Because somebody comes from somewhere, and that is the truth. And everybody should be proud of your origin and your identity. And nobody should ever make you feel embarrassed about your origin and identity. Rigathi ekwaragia o hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ataaramu a wendia wa ndawa cia kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa mathingatire gũthaitĩra wĩra wao kumana na kũingĩrĩrwo nĩ tũrĩa nĩme arĩa magũraga marũa ma ataaramu aya na kwambĩrĩria wendia wa ndawa ũndũ ũrĩa macokaga gwĩkuruhania na biacara cia ngungo na ũguo kũmathũkĩria rĩtwa na wĩra. How do you, after spending those years, all the way from primary to high school to university, and getting a license to practice, and you give it to another character for some little money? I think it's very insulting to yourself. And that is how we have ruined our people. Because those are merchants. They don't care. They have no professional ethics. They will sell anything to anybody as long as they make money. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura wa Gunya. Munene wa borithi munene wa ruhonge rwa uthuthuria wa wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wa Amerika Christopher Wray nĩ atirihire icera rĩake rĩa thikũ 5 gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa gũcemania na honge cia ũthuthuria cia gũkũ Kenya. Icera rĩrĩ rĩrongoreirie makĩria kũgacĩrithia ũnyitanĩri wa mabũrũri maya merĩ harĩ kũhũrana na ungumania wa ikĩro itiganĩte ta wĩkinaĩ, ũtoi ona ningĩ ũthambia wa mbeca. Tarĩki 8 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa akinyire bũrũri-inĩ, mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana ciĩko cia wĩkinaĩ bũrũri-inĩ wa Amerika Christopher Wray nĩ kwagĩire na ciũria kĩhĩria mwicera rĩake rĩokire ciumia nini kuma President William Ruto acera Amerika. Ũmũthĩ agĩtiriha icera rĩake rĩa thikũ 5 bũrũri-inĩ. Ray ũrĩa uma na gĩikaro na mũnene wa DCI Mohamed Amin ahithũrĩtie atĩ Kenya na Amerika nĩ igũthiĩ na mbere kũrũmia ndũgũ ya kĩũgitĩri itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra Afrika ya irathĩro nĩ yehanda kĩũgitĩri. FBI personnel accompanying the director. Honge cia ũthuthuria iria Christopher acemanĩtie nacio nĩ rũhonge rwa DCI, mũtongoria wa thitango cia mũingĩ, kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC, ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgacerũ NIS. Christopher no acerete matuka manene maria kaingĩ na kaingĩ itoi irongoragĩria. The FBI and the Department of State on 10th January 2020 welcomed 42 Kenyan police and other law enforcement officers to the FBI Academy in Quantico, Virginia for 2 weeks training on counterterrorism so as to prepare our officers for the establishment of the JTTF here in Kenya. That's why we are so inspired by and encouraged by the Kenyan governments across agencies within the Kenyan government, with DCI playing such an important role, to take the same kind of approach here in Kenya to innovate against the threat, terrorism being the most dangerous threat in many ways out there. Harĩ kũhũrana na ungumania wa ikĩro itiganĩte, FBI ĩranire gũteithĩrĩria Kenya harĩ kwĩgwatĩra macini cia kĩrĩu ona gũteithĩrĩria kũrũmĩrĩra nenda cia ũici wa mbeca cia mũingĩ nĩguo indo ici ikaiyũkagio na ũhũthũ. And as a country we have taken deliberate effort to make sure that all cases of corruption are reported regardless of the persons or the entities involved, are expeditiously investigated and prosecuted. We have so far investigated a couple, and we are still continuing with the investigations, and several of them are at various levels of investigations. So the best way to make that happen is to have agencies at the working level, across agencies who trust each other, collaborating, sharing information in a way where action can be taken that maximizes the authorities of every agency to impact the threat. Ũnyitanĩri-inĩ wa Kenya na FBI ũkoretwo ho kuma mwaka wa 2001 na nĩ ikinya rĩa mwanya kuona icera rĩrĩ nĩ rĩciarĩte kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩretwo Joint Terrorism Task Force, na igũrũ wa ũguo maabitha a DCI ona honge ingĩ cia ũthuthuria nĩ marĩamũkagĩra mathomo ma mwanya Amerika. As far as measures that we've taken or are taking to help the Kenyan government fight terrorism, certainly helping the launch of the JTTF Kenya is something that we've tried to contribute to and be helpful to, and we really think that is a linchpin in the counterterrorism fight, so that's one. Second, we are working with our partners here in Kenya to provide cutting-edge tools so that they can get those tools in the hands of the investigators out on the ground. Icera rĩrĩ rĩũkĩte ciumia nini kuma President William Ruto amũkĩra ũteithio wa ndege 16 cia kĩmbirarũ kuma bũrũri wa Amerika ona motungata mangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Mũingĩ wa matũra ma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga marokire kũhinga barabara ya Kutus gũthiĩ PI magĩteta nĩ kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩno. Maihũrĩtwo nĩ marakara aikari aya mathararirie mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda makĩhinyĩrĩria kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ bajeti gũcokia kĩgĩna kĩa waki wa barabara ĩno nĩguo mwene kandarathi acokererie waki wayo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Wainaina wa Kĩarie. Nĩ aikari a matũra ma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga maihũrĩtwo nĩ marakara makĩrũrũngana na kũhinga barabara ya kuma Kutus gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ nginya PI magĩteta kũrũgamio kwa waki wa barabara ĩno. Barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kũrĩ aikari kuona mweri mũhĩtũku mũndũ ũmwe nĩakuire thutha wa gũthererio nĩ mũiyũro wa maĩ agĩkĩra ndaraca-inĩ ya rũĩ rwa Kĩĩ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie o kũnyitana na gwĩthondekera barabara ĩno. In fact nĩ tũrarĩa thĩna mũingĩ biũ. The shortest way ya gũthiĩ Kĩmbĩmbĩ nĩ kuma Togonye kũgera Kajiji gũthiĩ thibitarĩ ĩyo nene ya Kĩmbĩmbĩ, but sio hivyo kunafanyika. Tũcokaga either PI na bado ona bara to njega nĩ kũrĩa kũrageria kwagagĩrĩra tũketha wagĩrĩru, tũgacoka ya PI kana tũgacoka ya Difatha o tũkĩgũaga, ti atĩ nĩ tũgĩthiaga twĩna wagĩrĩru. Kũringana na aikari, waki wa barabara ĩno wambĩrĩirie thirikari-inĩ hĩtũku kũrĩa mwene kandarathi athondekire o kilomita 10 tu na mĩhang'o ĩno ĩgĩcoka kũrũgama. Mũndũ wa mbũndambũnda barabara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna maingĩ mũno nginyagia mĩkaro na marima. Bikibiki citũ nĩ irathũkĩra mũno barabara-inĩ ĩno ona nginya kũthũkia cũkũ na indo cia nduthi no gwigĩre goro. Tũngĩkũboya ma mĩrĩ maingĩ mweci mũno twathurire ma ũkinye riboti kũ president tũcokerue mbeca cia barabara ĩno tondũ tũrigwo nĩ irathire. Nĩ maugĩte barabara ĩno nĩ ya bata mũno kũrĩ o makĩria harĩ gũkinyĩra ũtungata wa ũrigitani hamwe na wendia wa magetha mao, na rĩu matigĩtwo na wagagu na hathara kumana na indo ciao gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ. Arĩmi nĩ tũhutĩtio atĩ indo citũ gũtirĩ kũndũ cirathiĩ, ongorwo nĩ nyanya, nyanya tũrona nginya nĩ gũmĩte tũramĩte, of which nyanya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ thoko nĩ ũndũ wa ndũĩ, tondũ ona ngari iria iroka gũtũgĩrĩra rĩ, mũndũ aroria njĩra ĩhana atĩa akaga gũthiĩ. Atongoria a gĩcigo gĩkĩ matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa Mwea Alfred Nderitu na ũrĩa warĩ mũnini wa gavana Peter Ndambiri nĩ manyitanĩire na aikari aya makĩhinyĩrĩria thirikari ĩcokie kĩgĩna gĩa tabarĩra ĩno nĩguo ĩrĩke na ihenya. Mararĩra Mwea ta njũgũ karanga mũhuko. Mbeca cia barabara ĩno ciaheanĩtwo mĩaka 15 mĩthiru hĩndĩ ya gĩtaũ, nĩ mwaririkana, na igĩcoka cikĩeherio, iracokio rĩngĩ hĩndĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kabinga, rĩu marenda gũcieheria. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho mũno Wainaina wa Kĩariĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Riboti ĩyo ĩgĩtũhe kanya kangĩ ga kwamba gũikĩrio oro hanini. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũracokereria. Mwezi huu wa Mei, changamka na StarTimes. Tunaleta joto na channels mpya na shows mpya kwa ajili yako. Chagua bouquet yako na uwe connected. Enjoy magic na adventure zaidi kwenye Kili Channel. Oh man, this is gonna be awesome. Ni sherehe zaidi kwa wapenzi wa sporti, wrestling, basketball na football. A goal to send a message. Lipia subscription yako uwe connected. Guswa hisia na drama na telenovela freshi, movie kali, documentaries, mziki na lifestyle channel. Changamka na StarTimes. Let's get ready to Download StarTimes on app kwa burudani kemkem wakati wowote popote ulipo. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Mĩtino Ing'ũki citiganĩte ta cia ng'aragu. Saa hii kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona thira mũgũnda ndaigua ta ingĩrĩra maithori. Mbura ya El Nino ihanĩte ta mũtugo ũbatiĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka mahinda-inĩ maya. Mũmera ũngĩrĩo nĩ ng'ombe gũtirĩ, gũtirĩ na irio cia ng'ombe, gũtirĩ cia ciana nini, atumia matirĩ rũnyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wagĩa na ũmenyo wĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie, nyitanagĩra na mwandĩki witũ Gĩtau wa Wanjikũ mũtambũrũko-inĩ wa mohoro mũthenya wa Jumamothi. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Angĩkorwo angĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku ihinda rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467, 07 13 464 467. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nĩ thaa 3 na ndagĩka 32 na tũrathiĩ na mbere na mũtambũrũko wa mohoro hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Mũingĩ wa itũũra rĩa Gĩthũya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro rĩu ũraikara kambuni ũrakaĩra kambuni ya ũtambia wa na ũheani wa maĩ ya Athi kũmarĩha hathara thutha wa mĩberethi ya maĩ kana mũberethi wa maĩ ma Karĩmĩno gũtũrĩka na gũthũkangia irio ciao. Aikari aya maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu thutha wa mĩmera yao kũhoha na kũma. Maihũrĩte irima rĩrĩ. Gũkũ nĩ mũgũnda-inĩ kwa Lois Muthoni, mũtumia wa ndigwa kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũya Gatũndũ ya mũhuro, kũrĩa mwaraho wa maĩ kuma huhĩro-inĩ ya mũberethi wa Karĩmĩno ũthũkangĩtie mbembe, ikwa, mĩanga, marigũ, makorobia na thara na kũmũtiga agĩtara hathara. Muthoni nĩ ũmwe wa andũ kĩhĩri arĩa mathiĩte na mbere na gũtara hathara mĩgũnda-inĩ thutha wa mũberethi ũyũ gũtũrĩka mĩeri 2 mĩhetũku na maĩ maguo kunĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ. Nĩ kwarĩ na mbembe na nĩ kũrĩ na ikwa na kwĩna nginya mĩkorobia mĩnene ĩrĩa tũrerĩgĩrĩire gũtua mĩkorobia na nĩyo twĩrĩgagĩrĩra. Rĩu mathũkĩtie indo ciothe, no twameta moke mahinge maĩ rĩ, nginya ũmũthĩ matirĩ mahinga. Ona thengia ya kũhũra riboti mahinda kwa mahinda, aikari a maugĩte matigana kuona macokio kuma kũrĩ kambuni ya Athi, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte na guoya wa kũrwo nĩ kĩmera na gũtigwo marĩ ahoi. Meke na ihenya nĩgetha moke gũkũ, ona no tũheirwo irio rĩu tondũ nginya twĩna andũ akũrũ mũno na nĩ atumia a ndigwa aingĩ, rĩu nĩ marenda nginya ũteithio gũkũ. Mahinyĩrĩirie makoragwo marorete mĩgũnda ya igũrũ harĩ kũmahe ũboco wa o mũthenya, mĩgũnda ĩrĩa thutha wa gũthũkangio matigĩte kĩgeri-inĩ gĩa kũng'etherwo nĩ ng'aragu. Mĩkorobia ĩno nĩyo ndĩrehokete na rĩu nĩwona nĩ homa. Ai mĩkorobia ĩraheaga kĩndũ kuma 50,000 ĩno ĩ haha ĩyo yambĩrĩirie kũma. Koguo nĩ ingĩenda kambuni ĩno kana ĩno ya Athi, angĩkorwo nĩ compensation, mamenye moke na ihenya meke assessment nĩgetha tũmenye nĩ atĩa. Mahoete thirikari kũingĩrĩra na gũtigĩrĩra nĩ marĩhwo ngarama ya ũthũkangia wa mĩmera o ũndũ ũmwe na tĩri kuona kwa mĩaka 10 matigũkorwo makĩgetha kĩndũ. Ĩkoretwo arĩ mĩeri 2 ya arĩmi itũũra-inĩ rĩa Gĩthũya gũtara hathara ya kwarahĩrwo mĩmera-inĩ yao, makĩhoya kambuni ya ũtambia na ũheani wa maĩ ya Athi kũigĩrĩrĩka. Kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩthũya, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kĩambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Ndũgamano cia ũtongoria kĩama-inĩ kĩa UDA cithiĩte na mbere na gwakĩrĩria mwahũ ũmwe wa ajumbe kuma kaunti-inĩ ya Nairobi makĩregana na rĩtana rĩa President William Ruto rĩa kũgĩe na ũiguano wa no ũgũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ĩno. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya, ajumbe aya maugĩte marenda kura cikio na njĩra ya hitho. Thigithigi cia gwetha nũ kũiyũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi ironekana gũthiĩ na mbere na kũrigicana gũkĩgĩa na ndũgamano ya kana arĩa marahũranĩra iturwa ici nĩ mabatiĩ nĩ kũiguanĩra kana kura nĩcio ibatiĩ nĩ gũikio. Na sisi tumeamua tutapea huyu Mwaho wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa maramereria mata gĩturwa gĩkĩ ugĩte ndũranyita mbaru rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa kũgĩa na ũiguano ithenya-inĩ rĩu ũrendekithia kura cikio. Banning secret ballot, and that's our position. And if we are given that process of secret ballot, I will assure the party leader, William Ruto, is my good friend, and the whole fraternity of the National Executive Council, plus all the membership of UDA party, that Nairobi will remain united before and after these elections. We are appealing to the National Election Board to please call elections. We actually don't want consensus, and we've been consistent from the word go that we want to go for a secret ballot. Mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru kamĩtĩ ya gĩbũrũri ya kĩama gĩkĩ nĩ ĩrarũgamirie ithurano thĩinĩ wa kaunti ithatũ hamwe nacio arĩ nĩ Nairobi na President William Ruto nĩ arathire mũnini wake Rigathĩ Gachagua agĩe na mĩario na Gakuya hamwe na mũng'etheri wake wa hakuhĩ ũrĩa nĩwe gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na ajumbe makĩria ya 200 arĩa maranyita Gakuya mbaru maugĩte atĩ kĩhoto kĩao gĩa gũikia kura gĩtibatiĩ nĩ kwagararwo. Then our National Executive Council and the Electoral Board, Election Board to give Nairobi this special request that ballot papers are not so costly to take us anywhere out of this particular transparent process. Ngependa pawe na uwazi, tuweze kutumia njia ambayo itaweza kuridhisha viongozi wote walio katika ile lineup, tuweze kuwa na nafasi ya karatasi ya kuweza kuweka. Gakuya augĩte atĩ arĩ na mwĩhoko wa kũiyũkia gĩturwa gĩkĩ ona thengia wa kĩrĩa arecirĩria atĩ kũrĩ na njama cirabangwo cia gũtigĩrĩra ndagũgĩikarĩra. Those who has moved to court to seek for orders are also members of the party. The party has mechanism to invite them in their internal meetings through tribunal discussions and persuade them to withdraw matters in court so that we can get the most soonest date of election and we can close this chapter once and for all. Pinzani wetu wanaanza kubuy time so that they think they will buy delegates. We want to tell them kwa delegates wetu hawawezi nunuliwa. Ũhũthĩri wa mĩtambo gĩthurano-inĩ gĩkĩ no ũndũ ũngĩ ajumbe aya mataranyitanĩra naguo makiuga mĩtambo ĩno no ĩthogwo kũringana na wendi wa andũ arĩa marĩ na matanya ma kũmũtunyũkithia gĩtĩ na ihinda-inĩ rĩu bodi ya ithurano ya UDA nĩ yũrĩtio gũthingata itua rĩa kwaga kũhũthĩra mĩtambo. Electronic process in case of any faulty of any failure, then we don't have what we call backup to tell us exactly what has transpired. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani. Gĩkundi kĩa aini nĩ gĩũkĩrĩire bodi ya kũrũgamĩrĩra aini nĩ kũhe kambuni ĩmwe marũa ma kũmo kana ma kũmonganĩria mbeca ciao. Maugĩte kambuni ĩno matiamĩikĩirie kura hĩndĩ ya ũngania wa maoni kuona ndĩkoretwo ĩkĩmarĩha mbeca iria yonaga ta ũrĩa tũramenyithio thĩinĩ wa riboti ĩno nĩ Wangũi wa Mũirũrĩ. Merera aini Kekobo kũhĩtũkia kambuni ya Pavrisk na kũmĩhe marũa ma kũrogotagira aini mbeca ciao. Ũndũ ũyũ nĩ ũreganĩtwo naguo nĩ gĩkundi kĩa aini arĩa marũrũnganire nginyagia wabici-inĩ cia Kekobo. Aini aya mokĩrĩire Kekobo makiuga harĩ kambuni 5 iria ciikĩtie marũa ikĩũria wĩra ũyũ. Kambuni ĩno ya Pavrisk ĩrĩa hau kabere ĩtaga Prisk nĩ ĩmwe ya kambuni iria mataikĩirie kura. We have every reason to believe that money changed hands, and that is why Pavrisk was given the license. Yes. They were not deserving that license. Yes. They were not there in the public participation. Aini Aini aya mokereire KECOBO makiuga harĩ kambuni 5 iria ciikĩtie marũa ikĩũria wĩra ũyũ. Kambuni ĩno ya Pavrisk ĩrĩa hau kabere ĩtaga Prisk nĩ ĩmwe ya kambuni iria mataikĩirie kura. Makiuga nĩ nyarirĩte aini kwa ihinda iraya amu yongania mbeca ciao ndĩmarĩhaga. Hawa wanakusanya mabilioni kwa mwaka, ni bilioni 2 approximately. Tunakufa, tunaumia. Nimeimba kamua leo, wakanikamua mimi. Tulikataa CMOs 3 ambazo zimekuwa, that is MCSK, Camp na Prisk. Tulikuwa tunataka transparency from the 3 CMOs. Tumechoka na kunyanyaswa. Tunaenda studio, tunatumia pesa zetu, lakini haturudishiwi. Nĩmokereire mũikarĩri gĩtĩ wa KECOBO Joshua Kutuni makiuga ahete kambuni ĩno marũa mũgarũ na watho ona thutha wao gũkorwo magĩteta nĩo. Tunataka haki ifanyike kwa wasanii na hatutoki kwa street kama haki haijapatikana. Wakati alikuja KECOBO tuliona kama tutapona. Juu sasa tulikuwa tumefinywa vibaya sana na na tulikuwa tumepata afueni, lakini ikakuwa sasa ndio mbaya zaidi. Tangu KECOBO ipewe hii nafasi, tumekuwa kila mwaka tukilia. Tutalia mpaka lini? KECOBO peke yake hata hakuna representative wa musician. Ni wao tu wanaendanga wanachukuana watu wa serikali. Makineana ihoya rĩa mendekithia mao kũrĩ wabici ya Minister Aisha Jumwa maugĩte o marenda marũa maya mahetwo Pavrisk mateanĩrio na mĩhang'o yambĩrĩrie werũ ya kũngania kura cia mawoni aini mecagũrĩre kambuni ĩrĩa marenda na marehoka. Namwomba waziri wetu Aisha Jumwa aite hiyo leseni mara moja iwezekanavyo na i-cancel. A fresh start must begin of licensing. Sisi tunajua hata kama ni mbaya sana, tunajua ni chama gani imekuwa ikigawa. Wasanii wanajua chama ile inafaa kupatiwa nini? Leseni. Si eti hatujui. Na KECOBO wenyewe wanajua wenye wali win fairly and squarely. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte matigũkira rĩngĩ na kwĩrorera mbeca ciao ikĩrika mĩhuko-inĩ ya andũ angĩ arĩa mataramacaĩra. Rĩu makiuga matirehoka ũtongoria wa KECOBO. Tunajua kwamba tunafanya entertainment in business na tupate pesa kwa wasanii. Hawa mnawaona hapa ni watu wazima, ni wazazi wako na family, na tunahitaji biashara ambazo tunafanya, tunahitaji siweze kuwa na returns. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Nĩ gũtumũkĩte ndũgamano gatagatĩ ka ahũthĩri a mũtitũ wa Kahũrũra taũni-inĩ ya Nanyuki na maabithaa a rũhonge rwa ũramati wa mĩtitũ KFS. Ahũthĩri a mĩtitũ makiuga nĩ magirĩtio gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩrĩa makoretwo nayo thĩinĩ wa mĩtitũ ĩno ta ũrĩa tũramenyithio riboti-inĩ ĩno nĩ Bataru wa Mwangi. Kũringana na aikari a matũũra marĩa marigicĩirie mũtitũ wa Kahũrũra mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia, kwa ihinda iraya makoretwo makĩhũthĩra mũtitũ ũyũ na kũũramata ũndũ ũrĩa rĩu matunyũkithĩtio na kwehererio moguni maguo. Kũringana nao maabitha rũhonge rwa kũramata mĩtitũ rwa KFS makoretwo makĩmagiria kũingĩra kuo na gũtarĩ mũkana mahetwo ona kana gũkuruhanio na mahĩtia o mothe ma ũthũkangia waguo. Tondũ baba nĩ arĩ kĩrumi ndĩmuonage o mwaka o mwaka na twamũthikire Kahũrũra rĩ, nĩ ũngĩonekana ahe rũtha tu o mwaka ngoka ngahoya mahoya macio nĩgetha ndigate kĩrathimo kĩa baba. No ndangĩkinya na haha harĩa baba athikirwo ngakorwo nĩ mũthigari, mzee unafanya nini hapa, toka na uende kabisa. Rĩrĩa twahoragia mwaki warĩ nduthi rĩ, aya marathurirwo marĩ kũ? Rĩrĩa twahandaga mĩtĩ rĩ, mĩtĩ ĩyo twahandaga rĩ, acio mareĩta CFA marĩ kũ? Ithuĩ tũraria atĩ tũhandĩte mĩtĩ ĩngĩatũrwo mbaũ, no ũmũthĩ tũrerwo tumĩre. Mĩikarĩre ĩyo ĩkagwetwo gũkorwo ĩkĩhocio harĩ mũtitũ ũyũ harĩ maũndũ ta kuna ngũ ũndũ ũmwe na kũrĩma kuo kũrĩa mũthia manyitagĩrĩra harĩ kũramata na kũhanda mĩtĩ, rĩu magĩkwĩra kwaya gũkorwo na njama ya kwambĩrĩria ũthũkangia wa mũtitũ ũyũ matekũmenya. Tiramenya nĩ kũ thĩna ũroimire tondũ ũndũ ũyũ ũtũkorete tũrĩ o thĩinĩ wa forest na ona tũrĩ thĩinĩ wa natharĩ tũgĩtungata na nĩ thaa ici tũraria haha twĩna mĩtĩ mĩingĩ mũno natharĩ na nĩ tũgiririo nginya gũthiĩ kũmĩitĩrĩria maĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa aikaria ya Kariũki Mũgo augĩte ica ikuhĩ rũhonge rwa KFS nĩ merĩga gũtabania ithurano itakinyanĩire harĩ ikundi cia aikari, ũndũ ũrĩa ũtetĩkanĩirio rĩu makĩenda ithurano icio icokerwo na waragania. Ile mvutano iko imeletwa na wafanyikazi wa msitu. Hao wafanyikazi wa msitu wakiongozwa na mkubwa wao ndio walifika mahali wakaona members wa CFA wanaangalia sana. Members wa CFA CFA wanawasuia wafanye zile illegal activities wanafanya, na hapo ndio walienda wakatafuta madivoters, wakatafuta wale watu walishindwa na kuzingatia kanuni na katiba za CFA, wakawaambia waunde kikundi, na hapo ndio walianza kuunda kikundi ingine yenye saa hii wanasema ndio wanafaa kufanya naye kazi, na yenye imekuwa hapo kwa miaka yote ndio inafukuzwa nje iende ikae, na hata wamechawaambia hakuna mtu hata moja ataruhusiwa kuingia hii msituni. Igeria ritũ rĩa gũkinyanĩra na ũrũgamĩrĩri wa KFS rĩtinakinyanĩra. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na kurumirira riboti ĩyo ya Mbataru wa Mwangi nĩ tũgũkorwo tũgĩikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV na tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ona ciĩgiĩ mathako. Ndũgathengie mũtambo. I can't believe the season's nearly over. It sucks. I mean, I have no idea what I'm going to do with all this time on my hands. Extraordinary! I swear you'll never see anything like Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgoocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku, ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũra ĩthererũkĩte, ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire, na kũrwamũkĩra ũkũhihinya star 811 star 47 hash. O rĩngĩ ũkũhihinya star 811 star 47 hash wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Na rĩu reke tũingĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia ciĩgiĩ mathako, tũmenye ũrĩa maũndũ makĩhana mwena ũcio. Na kocha wa timu ya bũrũri Harambee Stars Engin Firat nĩ oigĩte wagi wa iharo ikinyanĩirie ikĩro gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie timu ĩno gũthakĩra ngucanio ciayo igĩrĩ cia gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka wa 2026 bũrũri-inĩ wa Malawi. Kũringana na Firat, Kenya nĩ ĩngĩrekire wega ngucanio-inĩ ici igĩrĩ iria maraumire kabati ya bao 1-1 na Burundi oro ũndũ ũmwe na kabati ya 0-0 na njorua cia gĩtaro kĩa Africa Ivory Coast mũthenya wa ira korwo nĩ mararĩ na ũteithio wa mashabiki. Oho Firat arĩ na mwĩhoko atĩ timu ĩno no ĩke wegega ngucanio-inĩ cigũka ĩngĩharĩrĩria kũigana. Burundi with 40,000 fans. It was opposite. I don't know how many thousand from Burundi was there and nobody from us. So it affects us a lot. The boys wants to play in front of their fans. And especially if you have a game where it goes 50-50, then the fans are the side who are pushing you for more running, for more aggressivity. And this is all missing, of course. So therefore, it's quite normal. Or have you ever seen any team which have good results all the time away or at home? At home, everybody feels better, of course. All my plans for this World Cup qualifiers are gone for nothing, you know. We planned that we will play at home in front of 40,000 in Nairobi. Then you can imagine, do you think we should go then with 2 points away here? No, for sure not. So, I mean, Burundi and this match. So therefore, and so many players missing, everything is going wrong in our plans. So how, let me say, how I want it, it doesn't work. So still we are in the game. We are the only one who took a point from Ivory Coast. So, and I believe these boys will be in 1 year much stronger than now. And then we will be able also to win against our directly rivals, and this is what we aim. And if we get our points which we want, then we will play a final in Abidjan against Ivory Coast. This is what we hope. Timu ya bũrũri ya mũbira wa volleyball nĩyo kana Malkia Strikers nĩ ĩcokereirie kambĩini-inĩ ya meharĩria mbere ya ngucanio cia Challengers Cup bũrũri-inĩ wa Philippines ũndũ ũmwe na macindano-inĩ ma Olympics. Timu ĩno ĩkuruhanĩtie athaki 21 magĩtongorio nĩ Captain Triza Atuka na mũnini wake Edith Wisa hamwe na athaki angĩ, no athaki 15 nĩo makambĩka thabarĩ ya gũtungata macindano-inĩ maya. Malkia Strikers makanyita itemi macindano-inĩ ma Challenger kwambĩrĩria tarĩki 4 nginya 7 mweri-inĩ tũrorete, thutha ũcio mathiĩ Miramas kũrĩa makambĩka meharĩrĩria ma macindano ma Olympics. Kila mtu ako ready na unajua tuko wengi, so lazima kila mtu aweke mind yake hapa ndo at the end of the training of the 3 weeks before watu waende Philippines, maybe kila mtu atakuwa ameachieve na tutakuwa tumepea coaches hard time ya kuchoose the 16 or 14 players wenye watakuwa wanahitajika. But for now kila mtu ako focus na camp iko poa, so we're just ready for training. We intend to go earlier and train in the Philippines before the Challenger Cup if we get funds. Then after the Challenger Cup, we can still train another 1 week there before we go to Miramas for the Team Kenya camp. So we expect a lot from the team. We are going to get good preparation and friendly matches in the Philippines. So we intend to have good results in both in Philippines and in France. Mĩhang'o ya gũkũria taranda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro nĩ kũgacĩrithio wona waki wa kĩharo kĩrĩa gĩkirie kũrĩka warĩkĩrĩra. Waki wa kĩharo kĩu kĩa mũigana wa ciringi mirioni 260 ũkoretwo ũrũgamĩte kwa ihinda, no waki wakĩo nĩ ũcokereirie na kũratanywo gũkorwo kĩrĩkĩte mbere ya mũthia wa mweri ũyũ. Waki wa kĩharo gĩa Karatũ wambĩrĩirie mĩaka 5 mĩhetũku na itanya rĩa gũkũria taranda gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro, no mĩhang'o ya waki wa kĩharo gĩkĩ ĩgĩcoka kũrũgama. No mwĩhoko wa gũkinyanĩra harĩ kũrĩka gwakĩo nĩ warahũrĩtwo thutha wa waki wa kĩharo gĩkĩ gũcokereria. Mũndũ wothe wa Ndarugo ward nĩ ateithĩkĩte mũno ũhoro-inĩ wa waki wa kĩharo gĩkĩ tondũ maheagwo wĩra o mũthenya wa Monday na wa Thursday. Kũratanywo kĩharo gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩkĩte gwakwo mũthia-inĩ wa mweri ũyũ ta ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa waki ũyũ Benson Njenga aratarĩria. By June say 30th, hiyo ndio deadline yetu na ũguo nĩguo tũrona tũgakorwo tũgĩkinyia kĩharo completion. Kũringana na mũingĩ wa gũkũ, mbeũ njĩthĩ rĩu nĩmekuona gwa gũthakagĩra, atumia nao makĩona mweke wa kũrugĩra aruti a wĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ, na oho nĩ gĩgũteithĩrĩria gũthara mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Rĩrĩa ronire nyeki nĩ yahandwo na ĩrona rubu tũrathi ici nĩ ciakwo, ũhoro ũcio nĩ tũkenetie mũno. Nĩ tũkenete nĩ kuona mawĩra, gũtirĩ kũrandaranda rĩu mũndũ nĩona ha gũtinda na akĩona kĩndũ gĩa kĩndũ gĩa kũhe ciana. Waki wa kĩharo gĩkĩ ũgũkorwo ũhũthĩrĩte ciringi mirioni 260 wona kĩarĩkĩrĩra. Thutha wa waki wa kĩharo gĩkĩ kũrũgama kwa ihinda rĩa mĩaka 5, gũcokereria kwa waki wakĩo gũtumũrĩte mwĩhoko mwerũ kũrĩ anake arĩa mehokete kũnorera taranda ciao kuo. Kuma kĩharo-inĩ gĩa Karatũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na riboti ĩyo kuma kũrĩa mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mũtambũrũko wa mohoro hwainĩ wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkiuga nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa arĩa othe makorwo makĩrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Nĩ njũĩ kũrĩ arĩa makorwo magĩtwarĩria, no ndĩratindĩkwo mũno nĩ mwerekeri wakwa akĩnjĩra atĩ ihinda ritũ nĩ rĩthiru rĩu, koguo reke tũthiĩ na mbere na gwetera mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo tũgĩkũnengereria ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wĩgĩmainie na maũndũ megiĩ bajeti, na no tũgakorwo tũrĩ na ataramu a maũndũ matiganĩte arĩa magatũteithia kũmenya na gũtaũkwo nĩ atĩa bajeti ĩno ĩrauga thĩinĩ wa mũtũrĩre wa o Mũkenya. No nginyagia mũthenya wa rũciũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tuma na Nyambura wa Wamũcarĩ, mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega.